Thangi muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri thiini na nja ya bururi wa Kenya. Ithaa riri niro tukurehagira ageni na nguraga ni gucaragiria andu aria mataukirwo ni maundu na andu aria moi maundu toria mari toria maratorithio na mbere magoka nigetha tukaraniria nao tugicaria kihonia kia mathina maingi maria tukoragwo turi namo. Na nguraga ati gutire mucii gutire itora ona gutire bururi thiini wa thi utari mathina maguo. Na kihonia kia mathina macio njiteketie ati no ithuĩ tukoragwo turi nakio. Thina witu rimwe ukoragwo ari kuhikika kana kwaga gweterera. Rucini ruru thiini wa Inoro TV twina minister wa ukoria wa matura na utamburukia wa mahinya na githungu ni devolution na niwe mweshimi wa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ okite nigetha turunge ndeto itiganite ciĩgiĩ ukoria wa matura ona uteti bururi-ini. Ungikorwo na kiuria nigiuke kuhitukira Facebook page citu o ndumwe nginya gutuhurira thimu ciuria cio ciothe ni tugucioya o ndumwe na maoni maria mungikorwo mwinamo ithaa-ini riri ria reke twaranirie thiini wa tabarĩra ĩno ya Inoro rucini. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe. Mheshimiwa Waziri Mwangi wa Kĩũnjũrĩ geithĩka na karibu sana kwa Inoro TV. Asante sana Kamau. Yeguo. Na ni wega ni gututa rucini rwa mothe. Yes. Twaranire na andu itu. Tiwire ire kuo. Na iria irero iria irioka mothe maingĩ muno uria gukiaga tigo gutukaga neguo na gwatuka tigo gukiaga kuo ni maingĩ mekuo na mabũrũri na uthii wa na mbere na mothe no tukimarie rucini rwa mothe. Thengio muno ni gwetekera guka na karibu sana. Andu ni makwendete muno ndumiriri iria matutumagira guku cia kuga ni mekwenda uke warie ne nyingi na ni wega nundu wa kugugiuka twakuhuria thimuga ugagitikira gugiuka. Andu moigaga agikorwo hari mundu thiini wa ndudu ya ministers wonekaga na ihenya ni Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Mundu agigubatara ndwagaga ndigiaga tondu kwiragwo ndeto ciitanaga ni kwaga kwaria na wakorwo na andu maheagwo wira wa kuruta akaga kuruta kana gathimirwo mbere no wenda guthii kuhatia uri ongi itemi na kuri mbere ya kuri agio ni gwika atia gutwarithia na umiria na ni ngenaga muno ni undu wa andu aitu na athikiriria haria matuikagiriria muno makiria tondu nao no wega magaikara makiragwo uria kuhana na kurathi na mbere na ukagia mundu ukunyitirira mundu tigikorwo ithuothe ningi tugikario nyumba tutiramenya bururi yo rathie tutiramenya ura turabangirwo rucio na rucio ruthondekagwo no mothe kuo ni hinya ni bata muno makiria twakorwo tukimenya turenda guthii nako naguo wa mbere turi nyumba na ningi turi bururi good riu ri thirikari ni kuhana atia ni mariko mekuo tondu ogwo ni kuri mekuo ni kuri mariuka ndeto ni nyingi na muno makiria ni mwini hindi ya ithurano na ukinya hindi ya ithurano maundu ni mokaga maingi muno makenya tuikario ukaigua andu maheana ciao rangi makaheana ciao no kiria kina bata muno ni andu kwanjia kwihariria mamenye tariu gwatikaria thiku kindu 70 kana thiku 71 na thiku ici 70 ni ci andu magukurana iria makuria na iria magute na hakinya handu riu andu macagurwo nyumba icagure nyakoni atongoria ne icagure arume tondu mwaki turagio ni karutungu akaibeko gakarajia mwaki rucini umuthi ri andu aya mararia no kanua karia akaugwa umuthi gagakaya atiri na mbegu nego karire ki mbegu ici karire mbegu na yukinye ni hindi ya kuhanda ri mundu acaguraga mbegu iria kamuhe kimera kiega no ndungiria mbegu njega ucokete kimera kiega kimera no nginya gikahuka kaida gaka andu mena mahetwo wira wa gukurana oturia kirikaniro kihete andu gukurana wega na uru riu mahetwo makurane atongoriega na atongorioru na ne kuga atiriri ino thokoma riri uri kirio kugura nikio kuinukia mucii kirio kuhanda nikio kagetha no nigukinyaga handu gukagaya na bitika andu makariganirwo ati no gakinya mweri kenda tondu rakurario mweri ici umuthi nginya mweri 8 tigo ukario mweri kenda rucini no gukie mukore bururi ni umwihugukiire kuma mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta uria mugacira
mukire omeshie mukire tha igire na andå angä maikirie kura kuma tha 11 tondå andå arä magokĩra tene maikie kura ciao rĩ gwakinya tha 11 rĩ nĩ gũkahingwo na nĩguo tũmĩario tũrĩa twĩkuo wanyita yonga gĩkĩ gĩthurano gĩtigakorwo gĩ kĩega onga tũtigathiĩ onga nĩ gĩkaiywo na andũ makaja kuga ĩhi tũrĩ aingĩ tũkiuga tũrĩ aingĩ ũkaja kuga ĩngĩ mahũra mũhũthia na ũrĩa karagia kanyitĩtwo rĩ nĩ tugo karagia karĩkia kũreka atĩa kũrekio mũthenya wa mweri 8 rĩ tuokĩra rũcinĩ rũu rĩ andũ magokĩra nĩ magaikia kura kura nĩ ciganaine tondũ ũngĩigua kũrerwo 50 plus rĩmwe nĩ tũkĩhũraga ĩthũri tũkauga twĩna 70% ona rangĩ marauga mena 10 million no kura rĩ tire igakorwo ci mĩhuko kura nĩ regekwo atĩa igakorwo ikire thĩinĩ koguo no nginya mambie kwaranĩria rĩu mewĩria atĩrĩrĩ hena kĩndũ ithuĩ ta rũrĩrĩ tũgakorwo twagĩte mweri 8 kana kĩndũ gĩkauma moko-inĩ gĩthiĩ nĩguo rĩu atongoria angĩ nao matũũra rĩ angĩ amatũũra rĩ na yũria atĩrĩrĩ MP ũyũ akurenda gũthura rĩ MC ũrenda gũthura rĩ senator ũrenda gũthura na governor rĩ atiganĩte atĩa na ũrĩa ũngĩ ũrarĩho kana akorwo nĩwe ũrarĩho rĩ atũteithĩtie atĩa na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ta itũũra na ta bũrũri tũgũthiĩ na mbere thengio no rĩu mwacimwa kĩũnjũre kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ watũra tũgokĩra tũgathurane tũcokie thirikari ya Jubilee nĩkĩ gĩkĩ kwa maoni maku kĩngĩtũma Wanjikũ na ciana ciake agokĩra mbũri ũriũ athiĩ akare raini ta ũrĩa arire 2013 agĩthura Jubilee nĩkĩ gĩkĩonete nĩkĩ kĩngĩtũma no tũkĩre rũcinĩ Kamau ciĩ rũru na icoke riumengo na ricoke ngo tukiaria tucianjie muthenya wa mwambĩrĩrio tucianjie wa kerĩ wa gatatũ nginya gĩthurano gĩgathira nyambĩrĩirie o county ũrĩa thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ĩkĩte tume Kiambu tuheane wa Kiambu ũrĩa thirikari ĩkĩte kuma ũhoro wa maĩ kuma ũhoro wa mathukuru kuma ũhoro wa mabarabara ciothe tucigĩre metha igũrũ tuthiĩ Murang'a tuthiĩ Kirinyaga tuthiĩ Nyeri tuthiĩ Laikipia tuthiĩ Meru tuthiĩ Tharaka tuthiĩ Nyandarua Naikuru Kajiado rĩu tukĩamba kũhe andũ aitũ handũ hothe mũndũ ũhutĩtie Uhuru wa Kenyatta na gwĩkĩtwo no tũcitairie kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ na ikĩndũ ndakwĩrire nĩ tũkwenda nderetio na tũbangĩte cia gũthiĩ tũgoka mũthenya ũmũthĩ tũkaria ũhoro wa Kiambu mũthenya rũciũ tũgathiĩ tũkaria ũhoro wa Laikipia mũthenya ũcio ũngĩ tũkaria ũhoro wa Tharaka na rũtingĩrĩkia na ithaa rĩmwe tondũ wĩra mũrute nĩ mũrute na nĩ ũronekana na maitho nĩ marona no rĩrĩ wĩra mũrute nĩ mũrute na maitho nĩ marona tũtikũrega ũguo waziri no ngarama ya mũtũrĩre ĩgakorwo igũrũ mũno Wanjikũ na ciana ciake magakaya nĩ mahũtire mũtune wocio nĩ ũgĩire ngoro maica nĩ maritũhire nĩguo maroiga rĩu makona atĩrĩrĩ tũngĩcenjia tũngĩgarũrĩra no ũgarũrĩre Kamau no ndũngĩgarũra rũciũ kana riũa rĩrĩkara kana gũkaura tũtambe tũnyiti ũguo no ũgarũre Uhuru wa Kenyatta no ngĩrehe tarũ Amerika nĩ ĩragarũrire ĩrarehe Trump gũtirĩ ndĩragarũrire ũhoro wa climate change ũrĩa kwĩku nĩ atĩ rĩera nĩ rĩathũkanire ta rĩu kĩmera gĩkĩ kĩrarĩ kuo rĩ twambe tuge imera icio ikoretwo irĩ kuo nĩ nũgamagĩrĩra harĩa kũrĩa organization ĩtagwo National Drought Management Authority nĩguo heagwo riboti o mũthenya thĩinĩ wa kiumia na ciumia igĩrĩ ũrĩa rĩera thĩinĩ wa bũrũri rĩhana tondũ nginya Meteorological Department marehaga mohoro mao hau mwaka ũcio ũrathirire rĩ mũrĩmi wothe nĩ oya atĩ nĩ kũrarĩ na riũa na kĩmera gĩtiagĩrire wanyita ũhoro ũcio na bũrũri wa Kenya rĩ to kũrĩa kuraga tondũ kwenda gwitũ nĩ kuraga wathiĩ kũrĩa Rift Valley ya rũgongo nĩ kuraga Kitale Western Kenya nĩ yuraga ĩyo nĩyo twĩtaga food basket atĩ kũu nĩ kũheaga irio thĩinĩ wa bũrũri no gũtirĩte kũngĩigania irio wa bũrũri na kũiganie maũndũ mothe bũrũri gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa bũrũri ũyũ gĩtagwo ASO nĩ kũrĩ kwaraga riũa wanyita ũhoro ũcio gũtikoretwo gũkĩara kwĩna mbura cia kũigana ona gũkũ gwitũ Mount Kenya rĩ gũtikoretwo na mbura ya kũigana koguo gũkorwo thogora wa bei cia irio ũgĩthiĩ igũrũ rĩ nĩ gũkorwo atĩ imera itikoretwo irĩ njega rĩu nĩ rĩera ng'ombe ciothe hakuhĩ ciothe nĩ irakuire igatigarire kĩndũ gĩcunjĩ kĩa 30
andå acio matiko tona irio cia kuria ona hanini na nginya gwitå nä kå hå te rä u å ngä thiä kå rä a ndia må ranga ya kä enda å ngä thiä kå rä a Kieni å thiä Laikipia å thiä Nyandarua å thiä Tharaka nä kå ndä ratindire Juma andå aitå arä a meheaga gä a kå rä a matirahota kå he gä a kå rä a kuno nginya tå yå ria atä rä rä thogora wa maica ona å gä thiaga na igå rå rä nä å horo wa thirikari kwa kerä thirikari itekä te yagä rwo nä gå korwo ä kä te å ngä rora thirikari rä nä geretie må no akorwo nä mbei ya må tu rä nä tugä te mbei ya må tu iharå rå ke no kona atä rä rä ona rä u tauga mbei ya må tu iharå rå ke rä ti andå othe marahota gå kinya må tu å cio wa ciringi 90 tondå itå ra-inä rä gå tirä kwaga andå a kungumania na andå arä a manyitä rä ire biacara icio tondå gå ngä å ria nä makoragwo manyitä rä ire nyamå ä tagwo the grain bulk grain handlers yani rä mbembe rä cioka bå rå ri rä nä makorwo manyitä rä ire macini rä irehaga mbembe icio na å horo wa gå cirehe kå rä a gä cua-inä ta rä u kwä na mbembe cikinyä te gä cua-inä kwä na mwere wheat ä kinyä te kå rä a gä cua-inä ngano nä ikinyä te gä cua-inä no kå ruta nginya kuma meri-inä rä kå ingä ria bå rå ri rä kå rä a arä a marutaga makä ingagä ria na no nginya å kä re hau mä berethi-inä ä yo å gakora må berethi å cio rä rä ngä ndåraruta wä ra mathaa 12 å rahutirie wä ra mathaa maigana mana nä cio cio irio må tå thiä tå kä roraga wega tå kamenyaga ho kumbe kå ngä gä na ng'aragu we no å tå mä re tå tä rie wä Kamau ta rä u tå korwo tå rarie nawe haha tondå nä kå heana mohoro no toka kå heana mohoro rä ciakinya ndagä 30 rä å kahinga å kaua station-inä ya mbakwa thitima nä ciamba kwaga na andå metereire kä mohoro koguo hena maundu ma kiuteti koguo ri maundu ti mari okuo tondu kwera makona biacara ici no macio mututigira kwigwatia mo tondu mbembe twajite kurecia kuigana ugakora ko ni mbembe ni cia kinya ri mutu ni warehwo na wandu tondu no makoretwo mari ahutu na nimeteire mutu ucio waraithire ugakora Kamau aguraga mutu umwe riu aragura mitu igana 5 aragura 5 tondu eigire tondu amenya ucio ugeka ugakia ugakora mutu urakinya tondu hena mwendia wa duka uraragirio Kariobagi akauga weriria ariendia mitu mingi muno makiria ri endetie barathira 3 cia mutu umuthi uri barathira 10 tirarara ona tirakinya 8 iroka igathira no andå arä endagä ri no å kona he må ndå agå rire barathira 5 hwaä agacoka cioka rä ngä akagå ra ingä 3 tonake ndaretä kia kä tona watetino marera andå atä rä rä å yå nä må thako wa thirikari wa siasa no wanyita horo cio nä mbeca må racaria cia campaign nä atä na nä andå tå rahenia na campaign nä må tu koguo nä wakorwo wä kå ru må no makä mweri-inä wa kanana ona nä wakorwo wä kå ru må no tondå magakorwo makä rwo rä u rä gå rai wa må ico haya rä u arä a må ngethanä ire nao rä kana rä a må racindana nao hå thä re ciugo iria cihå thä ragwo må no nä Deputy President William Ruto marauga atä rä rä maica magä te goro ti tondu ati warira muno no ni tondu wa thirikari ya Jubilee gukomba mbeca nyingi gukira uria kwagirire na rerite no irakirwo irahuthira mbeca nyingi muno iria ndeciria wakwa kirugurio muthenya wa rucio ni president ati ni mwikite maundu marite mbeca nyingi muno nikio wanjikwe na thina uyu naguo horo wa bei ya mutuku ya nagoro ri kana ukorera ithire no koragwo akiuga uria mutu kuma ne demand itagwo demand and supply na wanyita oroshi bei ya irio ri bururi wa Kenya ri ni na githungu etagwo ni liberalized yani no uri ungenda kwendia irio ciaku ungiruta iko ni ari aku mugunda ria mbembe uri okwendia mbembe icio ri guti mundu kugiritie no uri thirikari irenda kugura ri ni iguragwo ri irenda yo ako ni koni thirikari ikauga tukugura ciringi 300 3 serious board no ti kugiritie yo thie thoko ingi yothe wendie ngirinya no anyita ndeto yo koguo horo wa prices tari kuri hindi engineer Maina arehete bunge horo wa kurugamagia thogora akauga ati thogora uyu wakinya haha ri unyitirwo hau na ndugakire hau maundu macio mothe no atititu mekiri atia maregire makiuga mathi mananja ati ni tugukorwo Kenya ni kwihutio biacara-ini cia mabũrũri mananja tunerekera bei uria ciagirire na andu makiuga uguo niguo watho ugite cio Uhuru wa Kenyatta ni bunge hitukitie kauga we ndungikira bei haria kinyite no hega ciba ukawatho kaugite atiriri
eko ne kindu kirahutia uhoro wa bururi na maica ma mundu ri thirikari no ingirire na kau ni kwa cibaũ kana thirikari irahingurire irauga mutu ni ciringi 100 kenda no na thirikari eko uguo ri ni rachokire ireta andu acio le mathiaga mutu iramera riu twenda mwendie bei 100 ciringi 100 ri nitukumwongerera ke kuguithia magoti tumuguithirie bei ya bebe nigo mwote gwika atia ngenda moto ikara wega riu ri na kuratuka ati mundu rateithika muno no horo uyu ni murimi wa bebe wa Mexico tondu muramugurira bebe goro gukire muguraga cia guku gitu koguo aria mungethanire nao makoga murimi wa Kenya ndarateithika ta murimi uria uragurirwo kure Mexico grinya na magana maigana ona kengurie kama muhoire ni ari giake na weri no wendie kindu tari acha bebe ire radio Mexico ri Mexico ende ya kuringana na thoko yayo no anyita muguri wa Kenya ri ende ti bebe yake ri ni akwendia ngirici ya kithatu uko thino wa Kenya ugo nigo Kenya ingihota kugura Mexico ri kuroreria bebe ciayo anyita horocio na ndungithie kumira thoko yayo ri kwendia na tutirathi Mexico ni watu wendete muno makiria turatwa Mexico ni thina wao ruo ri ara mwene kogu ni tuthi Mexico twakora Mexico meria bebe yao grinya ri tutigithie kumera ati tukugura ngiri thatu ni mundu wito wa biacara akagure ningire andu no nginya mamenye thirikari iragura bebe Mexico acha ni mundu biacara tawe urathi akagura thoko irahingũrĩirwo mundu wothe ona ere ukama guongerera maguru wekera origi yaku uhore mwakithie Sabia ukana bebe ungiingira gataru uthi Mexico ukana bebe wedie kugutire bebe radio ni thirikari andu marenda guthondeka ni thirikari ireka atia iragura thirikari ri bebe iria iragura ri no gacingira thino wa muhaka wa Kenya cingira market-ini ya Kenya ri hidio thirikari no igure to ni kukenda kuheana iye to aheana cia relief niguo no ende kugura icio cia subsidy iria iraheo andu no thirikari irahura biacara ni mundu tawe urahura biacara aya thegio kama ukoro hena mundu itu murahura biacara ri opposition ri gutiri meri igagira Kenya maratathi mothe makoro me internet-ini ugenda kumenya mothe meri ikora Mexico nikiro yure makiuria tiriri niki bebe cia Kenya ile nyogu na ni moyo ginya bebe ile wile Durban na ginya meri ile wile Durban ri ni moyo no larehire to no ginya yeke declaration imanyakana ni yao no anyita na ndacho maneka declaration gutiri mundu muhithe ni ugera kumenya ni ukumenya ni yao kukoro meri yo nikiujuru larehire ri ado opposition magirariria miti iguru ona magiaicete maudi Kinya makuage ni barabu makiariria kumona yake tukinya cia mutu hau mwashimiwa tuki undu ungi no ndu cio ngeniriri ni uronekana ugicera matura matiganite bururi-ini ukithia gutwara uteithio wa mutu kana uteithio wa gia kuria kuri andu na mugethaniro ukauga ati ni mureka campaign na ureta minister dogiro koro ugikira kiama kana president campaign ugi watia iguru rigi inyo arutia wira muingi weka campaign watho itago Leadership and Integrity Act yes nogo ni gugete mundu wa thirikari uria agiru ni gwika na atangika igakora mitugo yaku uria no gukorwo ikana mitugo yaku maundu maria utangika na maria ungika article 23 yayo igete wega atiriri andu a thirikari matiairu ni gukorwo magika siasa kana gwikuruhania na kiama o giothe kia uteti no gagachoka akagwa chiva hau thini atiriri no minister niwe CS cabinet secretary nietikirite kuheana maria thirikari yake ikite no anyita horocio kwira ora thirikari yake ikite atia na kumitugiria no anyita horocio kwanirira maria thirikari ikite na kumitugiria iyo tigweka twagiriirwo ni wathora ugoguo niti mwangi wake ujirura ugoguo no hau ri opposition ni mathomaga no mathoma ri makenda guthondeka hau matiramenya hara mautaukira na ikio ginya chepukati munene wa ithurano ni aramataurire aramira uguo niguo harauga no uguo matingenda kuona niki kama uri mundu aganaga nyina waliga kuona maituguo ukagana mutimia waku ukagana ciana ciaku na ginya wathi kura kugethia riu taru ri thiaga ngainero wako ni turukana maina akarebo ka ng'ombe karebo ga ngainero ngero ni ng'ombe raithiro marainera ng'ombe koguo ri muthenya wa muthiri ingimira ha kuria njari undu wa mbere nyambaga kuga ni ura thirikari Uhuru wa Kenyatta yugite ngamiugira king'ang'a-ini
na ndingiconoka no turatoro nginya kanitha-ini ndugaconokere uhonokio wao waku kuo na ndingiconokera uhoro wa Uhuru wa Kenyatta wa keri Uhuru wa Kenyatta ri gutire jamba ejaga igoti manyita na jabonere hinyati ri ndingihingiriria irioko iri ike no ginya kugikoro na ndu manyitirire thirikari ino ya Uhuru wa Kenyatta ndekaye gwika atia kuhagurwo na nikio ngwirire atiriri uhoro wa kunyita bere no uhoro wa itemi tuya muthenya wa muthiri andu aria makoragwo wira wao no wa nyakihuri wira metagwo nyakihuri kugura uhoro ikuma no chine gutiro ndoge mareka na kihuri imeni uramukirie no chine tene muno makayane ciari ange wa makora ri athukia tubuthia gutire twaga tubuthia itura-ini yani wira wao ri no ukorora mwagi wake njuri matireta kinya kumenyerera uraruta no uraruta niki taru kama unigo njukire tene ndi tungumanie ri ndorete turukana ri taru ndari Isiolo ndirathire Isiolo laira ithe ndari kuo Wednesday ndiraroka kuo Thursday we arari tauni ya Isiolo aratigari ora kwenda arakirumana araina rwebo itona kirwebo nderire muneto thondeke entertainment ministry mudu ucio ni gutwa muhota tumunengere ministry arikoragwo nayo agekenagia ndirathire Isiolo ndirajiria Isiolo ya rugongo Isiolo riganite na Wajia yani tauni itako Sirisho na Takaba hauni ho mwaka ori Takaba ri haha Sirisho ri haha mwaka wa Isiolo na Wajia ndirajia hau dauma Sirisho ndaikuruka Eresaburu dauma Eresaburu ndiroka Malti dauma Malti ndiroka Biriko dauma Biriko ndarekeria Karabatura muthenya ungi ndirajia Bulati ndiraji Chabani ndiroka Galemale ndiraji Kipsing ndirarekia Odonyiro nanyi to roshio yani mechemani igana muthenya umwe muthenya ugiri ndiraroka iyo yari Thursday ndiraroka Friday Saturday ndiraroka Tharaka igamba ng'ombe ciothe sente ciothe ndireka inginya ndiracokoroka hindi yo ndireka horo cio wothe ri ndirokira ati rucini tondu mwagi wake njuri ni ari raratarite kana ki ni gucaira bururi tondu ndiramenya atiriri tungirekereria Uhuru wa Kenyatta ri riu nake Uhuru wa Kenyatta rari kware agikarikia county 47 yari wikire agirie kundu kuigana kuno nginya gukorwa atiriri akoro Uhuru wa Kenyatta ari Mombasa ri no wega na kuria nduonaga na muniki uronire matiri siasa ini umuthi uyu tondu wenda kuhurubisha no Uhuru wa Kenyatta irugamite hathutha na Ruto micemani ne yake yothe ri ukonaga nduku micemani ne maruga mama ikara cioko go TV ne na guthie kari haria kando ini ri yani no makurude makwiriria nene ya bururi hatwaria kamwethere kura kwa muciri ari haha onekage TV ini ina thondeka na ngumo muno makiria na tugagirio iriwe na irio ri agitugokira rucini tukaroka turukana tuwe tungumania ku tukatira rutarite muthenya mugima tondu riria ki no riria ra iguru uri ndege iguru muthenya mugima mathaa 12 ugoko gakoma muthenya ucio ngi na ijo nona ndirathio na mbere na guthira uhoro tutungia gwika ri thirikari no itu tugokira rucini tukore ni athire tungiona ro koyo horo ramura kwagirire tondu no koyo horo wama uria bururi uhana tondu ithiite no anyita no igiukira umuthi uyu thie nyiri micemanio yiri ukaigwa nduku nginya ne majirie kuga kinjura yokita gwika atia guku yarokita gucera guku na rekire micemanio 14 we ndirenda kwira andu anyiri atiriri mundu ni athite gwethera kura Uhuru wa Kenyatta na bururi na ti Uhuru ndirethera ni bururi ugacire tabetigia tabero kamera humweshi mwagi wa Kionjuri tondu ni wekaga ni kugweta horo wa Nyakihuri na Kihurime hibino turari na nominations cia ciama cia kioteti na muno kiama kianyu kia Jubilee kuratukire ni uraigereire campaign cia goko kwa radio miroro kumunya kana gutigirira ndomwe ni meherio nundu waku kwigeta wega nundu wa utongoria wa rurire matuko maroka ugiuga ati iguru rigi ati guoko gwaku ni koronekanire andu acio acio marahotirwo nominations magavana maseneta ona abugi amwe kuna kwa andu mogaga niwe warutire wira ucio wa kumahotithia digeda kwigira ndito cio muno makiria no gweta kimite mutwaro ni ruwiri iwa ukaigire hutire kido atangenyitirira na muremo ni ndogo aguga generike mahiga na
kuri mundu wenda kwigwatirira we nigwa agethira muthiranire nake ni ndiraregire koyana na rukehwa ni kuhorora hona yeki atia oyane na rure ndiraregire tondu githikiria andu acio muno mararirie horo wakwa ri mararia muno ta hari uraririe mutongoria wa Kiambu hana aracukire kiwanja ringi rauga Mwangi wa Kĩũnjũrĩ athierwo ugoka gutuhe horo tigo bururi ogwatho ona ikirite iratu icio pointed nginya kiranjikagira kira tumia andu a Kiambu mamuikie nja tondu ndathikagiriria ri atumia marokire tene makiwa kindu kia mbere tutingiro tware raini ugo twira gotware makiwa wa keri ndagutwira twikire baika ringi mundu ucio acokagaria akauga atiriri ndaugiri oguo agacoka arikitie kuguithio ni andu a Kiambu ri agathie nie mwenyewe akanjira kiria ndikagira na kamuno ona ningereja wikira gathuti kega kana tigwa no na ningereja wikira gathuti kega agikorwo we ni akuona duty yakwa tijega ri na njireta mutongoria ri na ri horo iratu ciakwa ri agicoka atia arege nderire atumia uguo mauga gamerire ogikorwo ni akwaria uhoro wa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ri agirega atia nderire atumia matingiathana no nginya wae mahike nation ndeto ciaririo TV-ini ikarerio radio-ini agiko ni akujora gwikira nguo ri na gutimuruta muonaga ri ekagira nguo nginya igwete na gukuthi itangikirwo ni guka na nguo iyekagira ri na ni akwenda kwa horo waku we mwenyewe ri andu acio matikomi makura acoke athie gwatie ni Mwangi wa Kĩũnjũrĩ uguo wendure hando wathi ithurano-ini ri ni itete itemi ririku wathi nyiriri wakora mundu oka TV-ini rucini bakuga mwana Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ndagacoke guka guku yarokite micemanio hiyo ni ndathi nyire kuheana irio ndathi nyire ndatwara mai ndeka micemanio ndera andu acio mugokira tene tuthuri Uhuru wa Kenyatta no nderera andu anyiri atiriri Mwangi wa Kĩũnjũrĩ araritungana areka micemanio nderera andu anyiri atiriri mithenya iri ri Mwangi wa Kĩũnjũrĩ athire icio areka micemanio kenda no anyita horo cio nderera andu atiriri Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ri kuma ndesti ni roka ri ngakorwo taita gani taita thiku cigana kure thine taita Taveta jera kura cia bururi riu mundu atite no gwenda igirire ithurano giake mundu atuka no gwenda igirire ithurano giake niere ona ithurano cici giko cia Central ri Dar es South Africa na ndimo mucemanio wa APRM ndiare kuo thiko ici county ici ciothe nginya na kwanyura ikipi ya Kirinyaga Nyandarua na kuri aratako machindire ithurano tero kwenta ikipi ri kule ndo machindire aratakwa thini wa Nyeri ri kule ndo machindire aratakwa Kirinyaga ri ni gwachindire ndo aratakwa tondu gutira ndu itari na arata thini wa bururi no kuga ni data ithirie mundu ri hatiri no njere mundu wothe ungenda koya no na Jesu edidia atiriri mundu uyu ni ahitie ri ni oihiga kiatia aikia no nyende kwirwo like pia no wega no njiro ndaigirira tona no kurigira okaga ona usadi dali kanitha ko sadiri egi dali kanitha ku no ko ndoni ungiani na Kamau no anyita kuno ngeno ndaigirira andole kipia ri no tukigwa ni atiriri mwene tona tawa igirira we tona no anyosha imu ingi muno ikombe nyingi na ngania ukiro uyu ungi no anyita no ciothe marugamite ra ikipia gutiri ungirugama agiuga no ndimwite ndimuria atiriri we muthenya muna ri ndiakunire kanyamukana haya ndera tuhumuke no mbere yo ri ni ure banga hi ni ure gatano ndwa utongoria miaka eroka tondu kuratu kamura mwarutire rocio na mundu ungi munene muno ni gatho gakorwo munyitanite hindi yo kama utongoria heana gune Ngai niguo ugirwa ndothe mana tongoria ri utongoria heana gunu Ngai nigiri gutira muthenya mundu ndetungiriria no ngirora bururi uri ni mundu ni arihagwo na wiro ria rutite igukirikaniro kirauga na muti uhandagwo ugaitiririo mai ugakora nginya ukamwa matunda kana oheane kiruru ni koreto siasa-ini kahinda karaihu muno makiria na ndukaire karagita rukungu ukaire rukungu ona gatare hinya ora ira ekaga atia kagiruta kuikinya handu ni wakinya andu ni rwatiriri mundu ona iro yake arutite no gutire ngiokira umuthi yo ya uhande nyumba iguru wa muthanga na wicirie ni kegeta ruhuo kwedo disiazi shikaida karaihu kama huku madoma university na the university dali mutongoria wa ruto juma haugiuka gigira kia mageta go Safina
kia Paulo Mwite nio mari ku hindio andu metagwo ariki nio mari ku akibutha kibwana tugithie utetine na kavado akavado hindi yo gwikia mahiga hindi ya kwari kuhiyo hindi ya moi thirikari ya moi tahutikaga ndiria andu maragia na mihehu ati nginya wi kioro ndungietikirire kwaria ndo niwe ciano rio kana mundu ucio ngi tugikoro twithine wa Savina tugithia sabasaba andu araikipia ni mwe tukirugamia tauni icio ciothe Nairobi gicoka ngigera kiama kia DP 1997 githurwo bunge itari mutimia ngigera bunge tugikara ku na Moi wa Kibaki na atongoria ri angi miaka 5 ngiwacoka ngithurwo na NARC ngikara miaka 5 ngithurwo na PNU ngikara miaka 5 ngitwika assistant minister wa thitima wa mai na wa public works ngithondeka kiama giakwa gitu wetagwo GNU wetaka kaguika yeta kanyitire ingi tugithondeka GNU tiyo kagithurano ine ngiaga guthurwo na ngitikira na ngiandika ngathiti-ini ngicokeria andu aikipia ngatho na andu a bururi kumenya na hau ngitwika minister wa thirikari kugo miaka yothe ri nikoretwo ndi thirikari-ini nikoretwo ngirutira andu a bururi wira kugitwe tukurio bururi werutite wira uriku ri andu no moranie we ukoretwo utire bururi wira uriku wikaine na njira iriku ito ni kwenda kukana urumane ya Mwangi wa Kijuri ni arenda ni guti undu ndidagwa ni ndirenda one maugaga ni marenda na itu monaga gatheti-ini ona mucemania wa muceto wa maira makiuga ya andu a bururi ke no nginya munyitirwo niki tukabinga deputy president nyitire waigua ngigitwe na muthenya ona omwe no kuri nginya mai mari rutu-ini ite tucere mwikunda kunyituta ini kiagagia moko itikagwe andu gwitungiriria gwitungiriria na ni muthenya umwe reke ngwire Kamaru hungwe ikeire muti iguru na nderi ciroreire muriria kiriria no nderi ni guthimira thimagira muthuri ikirora kagondu kari egwika atia kuhuria karaji nijike gono iraria ndeto nderi yake akago kahungwe ni naga ni uri urume muno uhinde uri muthuri agithii gwiteithia nderi ikiharuka kahora ikioya kaburi igicoka iguru na mwiteo ikianjia kuria kahungu gakirora nderi gakiona nderi akiuga kumbe niguo ari raithi kuoya kana kaburi no kahungu ati ambe thime hinya wake wako na kwa yeterera muthuri ni anogire nira inyanya ri agicunga kayoka kahora akinyito kaburi igati agikira ngunyu thiini wa magoya ni kahungu riu kageria kuoya buri ni akuhota riu ni undu wa haro ri manyoya ni kanyitirwo gatingerekia kakihura hura manyoya muthuri akiigwa yoko kahora akioya banga ikarenga mathagu wega ikaigo hau manyoya kakira mone ko no gakiumbuke murithia ikarithia hwaini ri kaikainukaniriia hamwe na mburi kahega akeri kaigana Kimathi wakwa ri akiuriria atiriri yukai babo muthe woka na nyoni muthemba uriku ikira Kimathi ungiria kanyoni gaka ri kagikwira etagwo ki etagwo nderi no ni ungijuria ri igikwira etagwo kahungu gake gakimu ito hinya wake ri ati wake kono ngia mundu acagure kiria ngiria hinya wa nderi akoro ri nderi ri uri mburi akoro ri hunguru kale tucu mundu thime hinya wake no tukiaria ndeto ici ciothe ri no nginya tuyuria atiriri we watuna ni kwenda utika mutongoria wa bururi ri uikaine na njira iriku mitugo yaku ni iriku we andu mangirio via chi utaga biacara iriku mitugo yaku we ri kiria tukuonaga TV-ini muno makiria ri tukuonaga ugitugirio na njina ndeto iriku hindi ya wale bunge ri miaka 5 wanini yo gikate kana miaka 10 nindi tuire kwandetagira muno makiria kana no kwigita wegitaga thitango ile na mwacimu areka tohomoke abiokude sha yucio tugicokereria ni ngokoria ciuri ingi nyingi ondo mona tue thimu kuma kuri roreri aitu na ningenda kwigwa maoni maku iguru rigie andu mareto independent candidate no reke twambe tohomoke twe na waziri wa devolution Mwangi wa Kijuri urathi na mbere na kwirorera Inoro TV.